Ikuũ cia ndagĩtarĩ Joyce Laboso na mũmbunge Ken Okoth irainainirie bũrũri mũgima igũrũ rĩa mũrimũ wa kansa. Ikuũ ici nĩcionanĩtie ũrĩa mũrimũ ũyũ ũtathutũkanagia kana kũrũmĩrĩra ikĩro oro ciothe. Rĩu President Uhuru Kenyatta augĩte thirikari nĩ ireciria igũrũ rĩa kũrũmbũyania na kansa na njĩra ndikĩru. And what all of us need to do, and especially us as government, to really come up with a very clear policy to help our fellow Kenyans in this particular fight, because it is definitely a crisis. These two deaths just highlight something that has probably hit every single family in this republic. Rĩrĩ ti rĩa mbere thirikari irahagĩka mĩtaratara ya kũhũrana na kansa. Mwaka wa 2017 kwa mũhiano, President Kenyatta nĩarugũririe ũhũthĩri wa macini njerũ ya kũhũrana na kansa na ũrigitani wa arwaru a kansa ũgĩthiĩ igũrũ kuma arwaru 23 harĩ mũthenya ũmwe nginya arwaru 190 o mũthenya thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Makinya ta maya nĩ makoretwo magĩteithĩrĩria no ti maiganu kũrehe ũgarũrũku mũnene harĩ kũhũrana na ndamathi ĩno. There is a lot more we can do in terms of more centers for chemotherapy, more centers for radiotherapy. Makĩria ya ũguo, President Kenyatta nĩ atũgĩrĩtie bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa marĩendagia maguta nja ya bũrũri. Muthenya wa ira, Kenya ĩrendirie maguta ma ciringi bilioni 1.2. As a country, we have joined the world a little bit initially in very small quantities, but we have joined the oil exporting countries of the world. We are now an oil exporter. Our first deal was concluded this afternoon, 200,000 barrels at a decent price, $12 million. Mwĩhoko wa President na mũingĩ nĩ atĩ Kenya yathiĩ na mbere na kwendia maguta maya na gĩkĩro kĩnene. Ũkia nĩ ũkũhũranwo naguo na mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩgacĩrithio. Maguta maya makoretwo makĩenjwo nĩ kambuni ya wenji wa maguta ya Ngeretha ya Tullow Oil. Gĩkĩ no gĩcunjĩ kĩnini kĩa maguta, na kũringana na kambuni ĩno, Kenya ĩgũkorwo ĩkĩendia maguta ta maya na gĩkĩro kĩnene kuma mwaka wa 2023.